Jumamothi ya tariki 15 mweri uyu niguo urari muthenya wa muthia wa ene thimu kwandikithia raini ciao, undu uria uracungiriirie miraini miraihu ya andu makihitana na mathanduka-ini cia kambuni itiganite cia ukinyaniria. Updatingly update last minute, typical Kenyan style, last minute rush hour. Nili decide kudo hivyo cause inconvenience ya kufungiwa line ingekuwa too much on me. Safaricom ni important, hii kila msee yako na M-Pesa. Akenya aria marahingiriirio njani notithi ino iria hau kabere yari ikinyanirio tariki 15 mweri wa kana, indi ikiongererwo kahinda ka mieri 6 nginyagia tariki 15 mweri wa 10. Riu matigitwo matari no hoti wa kuhura thimu, gutuma mbeca kana ndumiriri cia thimu, o hamwe na kuingira nenda-ini cia ukinyaniria. Amburaini ciao ni ihingitwo na riu itingiruta wira nginyagia ciandikithio. Line yakwa ndamiambeirie kuma 2013 kina thaici na njokiririo muthi ndakora ni hinge, na riu uhoro ucio ni wa ni affect tondu nu customer ciakwa ndiamenya wa turi asilianaga nao tondu moyo line yo imwe. Mimi ni mtu wa biashara, customer ananitafuta, imebidi niombe bibi line nyingine nianze kutumia juu hawezi ku access kuniongelesha ama kupatana na vile tunafanyanga kila siku. Line ilikuwa imefungwa juu nilikuwa sija register, but ID ndio ilikuwa imepotea, so nimekuja na abstract na nini ya polisi ndio amenifungulia. Itua riri ria kuhinga raini cia thimu ni riamukiritwo na marakarania andu matiganite aria monanitie kwaga kwiganira na itua riu, makiuga ni kieha kuona ati amwe ao makoretwo makihuthira raini ciao kwa ihinda ria makiria ma miaka 10, indi no mahingiirwo raini. No ma extend hede kiria matuhe time kidogo, hata kama ni 1 week tushokie, tondu gucokia kugura line ingi turiganirwo ni ria njeru guko wi undu munene muno, tondu customers akwa othe moi line yo nundiramenya uria maturi wasilianaga nao. Kuringana na ruhonge rwa ukinyaniria, mihango ya kwandikithia raini cia thimu no igukorwo igithi na mbere, na koguo andu aria mahingirwo raini ciao no mahote guciandikithia, indi mihango iyo igukorwo mugaru na hau kabere, amwe gukorwo iri miraya na yahota kuoya kahinda kaingi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.